Amukira ngeithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi mahinda mangi mega turanyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenya ni mariko matinda makihanika ituri ngurani cia bururi. Gikuyu akiuga yenda muno ikuraga rurira. Ino ni ng'ombe kana mahiũ mothe tamburi uguo yaciara ni wonaga yambiriria gucuna kaori kana gacaũ karia gaciarwo. Haha mukonyo-ini ni ho rurira rukiri igigicuna muno yahota kurumunyura na gacaũ kaure nginya gakue. Oguo noguo tukienda andu aria twendete ni twagĩrĩire gwĩkĩra ithimo kana ithimi nĩguo tutikamende muno tumanũnũrĩkie tondu yenda muno ikuraga rurira. Reke tuone mumwe ma maria tukuharĩrĩirie. Maya ni mamwe ma maria tukuharĩrĩirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Martha Karũa gũkĩrĩra mutaratara mwerũ wa marĩhi ma university akiuga ũrĩ na mũthutũkanio kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Thirikari kũũrio ĩgĩe na wĩigĩrĩrĩki na waragania harĩ ũhũthĩri wa ngombo iria ĩkoretwo ĩkĩoya amu Wanjikũ nĩwe ũtigagwo na mũrigo wa gũcirĩha. Mukana kurutwo wa guthitanga thirikari kuri honge cia kimabũrũri ni kwagarara ihoto cia ũmũndũ gũkũ gĩkundi kĩa bunge la wananchi gĩgĩthitanga thirikari igoti-inĩ rĩa Afrika ya irathĩro. Na kambuni ithano iria irakuruhanio na thũgũrĩ ya maguta ma kũruga na njĩra ya kĩriga kũrega gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ wonjoria, thũgũrĩ ĩrĩa yatũmĩte bũrũri ũte mabilioni ma mbeca. Origi na gĩtĩo kinene ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa mutamburuko wa mohoro njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na kwamũrwo kwa Hassan Joho ta minister ũgathikĩrĩrio tarĩki 17 mweri ũkĩte rĩrĩa igoti rĩgathũrima maũndũ marĩa marĩ cira-inĩ ũcio. Mũcirithania Lawrence Mugambi nĩwe ũheanĩte mwerekero ũyũ cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Genesis for Human Rights Commission gĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ nĩ atĩ nĩ gĩkuruhanĩtie Joho na ciĩko cia wĩkinaĩ wa kĩmbeca, oho gĩkiuga ahĩtũkirio mũgarũ na watho nĩ mbunge ya bũrũri na aingĩrire ndundu-inĩ ya maminista ona thengia wa gũkorwo na mateta matemanĩtio kũrĩ mbunge mbere ya Joho athũrimĩtwo. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa nĩ okĩrĩire mũtaratara mwerũ wa kũheana ngombo cia mathomo ma universities na TVET gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ ũrathutũkania arutwo na kũima arĩa magĩrĩire kũgunĩka na ngombo ici mweke wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Karũa augĩte mũtaratara ũyũ ndwagĩrĩire na wagĩrĩire nĩ gũteanĩrio na ihenya ũrĩa kwahoteka. Oho akĩũria arutani a JSS arĩa mabutirwo wĩra nĩ kũnyita itemi mũgomo-inĩ wao macokio wĩra. Rĩrĩ ndereti ya wagĩrĩru na ũkinyanĩru wa mũtaratara mwerũ wa kũheana ngombo cia mathomo ma university na TVET irathiĩ na mbere. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa nĩ anyitanĩire na arĩa marenda mũtaratara ũyũ ũcenjio, akiuga nĩ ũraima arutwo mweke gũthiĩ na mbere na mathomo ma igũrũ. Akiaria na andĩki a mohoro Karũa augĩte rungu rwa mũtaratara ũyũ mwerũ gĩthomo kĩa igũrũ gĩtigĩirwo ciana cia itonga gũkũ ciana cia thĩni ikĩimwo mweke wa kwagĩrithia mĩtũrĩre yao kũgerera gĩthomo. The right to education is being sacrificed at the altar of crony capitalism. You will remember that there is now a new
method of funding education. And we believe it is deliberately designed to erode access to education. Riu Karũa nĩ ũrĩtie mũtaratara ũyũ wĩkwo mogarũrũku na ihenya ũrĩa kwahoteka kuona ona wagathĩkirwo hatarĩ gũkuruhania mawoni ma mũingĩ wa bũrũri. The introduction of the variable scholarship and loan funding model is nothing short of betrayal by people who enjoyed education funded by the state. It shifts the burden of education to the backs of students and their families, majority of whom can ill afford, violating the essence of Article 43 of the Constitution. Ritana otariri nirerekereirio ni mucirithania munene Martha Koome uria ũrĩtie igĩna ngũrani iria ciheanagwo cia gĩthomo ituranĩrwo nĩguo kũgũithia ngarama ya gĩthomo. When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money, given to the governor, given to the women rep, given to the MP through CDF, given to the MCA. I hope none of them is here because they are going to lynch me. Now, all those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa arutwo university makĩria na ceceni ya K24 magĩtarĩria nditi ĩrĩa ĩmagũmĩire na ĩrĩa makũrĩire maitho ya kũrĩha bithi cia university na arutwo aingĩ marĩ ũgwati-inĩ wa gũtiganĩria gĩthomo. Currently, you can find that a person is having a loan of 100,000 per year or more. Because how can a needy student pay 60,000, 50,000 per semester, while us students who are in the old funding model, we are paying up to around 20,000 for a semester. Akiaria ciĩgiĩ gĩthomo kĩa junior secondary, Karũa augĩte mathomo maya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo rungu rwa mathukuru ma secondary mũgarũ na ũrĩa kũrĩ kwa ihinda rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arutani gũkorwo magĩthomithia mathomo matathomeire kumana na ũnyihu wa arutani, rĩu akĩũria mogarũrũku matabanio na arutani a JSS arĩa mabutirwo wĩra macokio wĩra. It represents an attempt to extract wealth from the most vulnerable and to consequently deepen the economic divide in our society. Karũa oho nĩ orĩtie thirikari ĩkĩmĩtũkĩ kũnina mũgomo wa arutani ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte thukuru ikĩhingũrwo tamu ya gatatũ. Rĩrĩ ciama cia arutani kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ciĩhĩtĩte arutani matikaroka wĩra Jumatatũ yũkĩte. Mũthenya wa kũhingũra thukuru mweri 26 gũtirĩ mwarimũ ona ũmwe tigũthiĩ thukuru gũkubĩria ndagakubĩria thukuru. Tũramera mekare mũciĩ mũne athia kabande ndũma agakethe ndũma ũrĩa ũthiaga thoko kwendia marigũ nĩ akendie side hustle. Mĩario ya Karũa yũkĩte rĩrĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa kũheana mbeca cia mathomo ma igũrũ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ mũingĩ wa bũrũri na njĩra nene, gũkũ nake President William Ruto akĩranĩra gũtirĩ mũrutwo kũimwo mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia kũrĩha bithi. Thirikari nĩ ũrĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na ĩhũthĩre ngombo iria ĩroya na njĩra ĩrĩ na ũma na kĩhoto na waragania, kuona Kenya nĩo matigagwo makuithĩtio mũrigo mũritũ wa kũrĩha ngombo ici, na nyingĩ ciacio nĩ cia kuma gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoragwo ikĩrĩhwo na marĩhi ma njoherera ma igũrũ makĩria. Nĩ ndeto yumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro gĩa thikũ igĩrĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Okoa Uchumi. Wangui wa Mũirũrĩ nĩ agwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ na tũharĩrĩria riboti ĩno. Kwaga wĩigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa ngombo iria bũrũri ũkoretwo ũkĩoya nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marikĩtie Akenya mũtondo-inĩ wa kũrĩha mathirĩ manene marĩa maingĩ mamo hatirĩ na tabarĩra makinyanĩirie ingĩonanio. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ gĩkundi kĩa Okoa Uchumi, President wa kĩama kĩa mawakiri Faith Odhiambo nĩ orĩtie thirikari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa ngombo, kuona mũrigo wa kũrĩha nĩ ũndũ ũrahinga thirikari harĩ gũkinyanĩria mamwe ma motungata kũrĩ Akenya. As we are witnessing today, the trust placed in the government is broken. Excessive debt hinders the state's ability to perform its essential functions such as providing education, healthcare, ensuring economic stability, and protecting the vulnerable. When debt is mishandled, it undermines the very foundation of our social contract. This is where the law must intervene, not just to regulate,
but to safeguard ensuring public borrowing is carried out with transparency, accountability, and a strong sense of justice. Harith Sheikh kuma wabici ya muthurimi wa budget akiuga ũndũ ũngĩ ũbatiĩ kũmũrĩkwo na njĩra nene nĩ ngombo iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya o gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoragwo na marĩhi ma igũrũ ma njoherera iria ikinyagĩria mabilioni ma mbeca. We look at the interest service costs which have been paid. Domestic was almost half a trillion, 0.5 trillion, which is 534.2 billion and 216.24. Why? What is the rate of domestic debt interest rate which are charged in the country? The treasury bills, the treasury bonds are at around 17-18%. Sheikh augete to thirikari nene ĩbatiĩ kũmũrĩkwo no nĩ nginyagia thirikari cia kaunti iria ikoretwo igĩthondeka bajeti nene gũkĩra kĩgĩna kĩrĩa mangĩũngania ũndũ ũrĩa ũcitigaga na mathirĩ manene na oho kwaga wũigĩrĩrĩki harĩ tabarĩra itiganĩte. The counties also do some borrowings indirectly which nobody knows about. Some are created, like the overdraft in salaries. That one is because of delay in disbursements. And then you'll say, where are the county pending bills coming from? Because they also exaggerate their budgets. Na harĩ mathirĩ marĩa thirikari nene na cia kaunti itarĩhĩte, andũ arĩa makoretwo makĩmahe motungata mathiĩte na mbere kwambatĩra rĩu magĩkinyĩria bilioni 800. The figures of public debt as at 30th June by both the counties and national government is almost 800 billion. The national governments owes the public pending bills amounting to 516 billion, and the county governments owe the public pending bills amounting to 152.37 billion. These figures is almost a trillion. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Ogaire-inĩ ũkau mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa nĩehĩtĩte gũthitanga thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩ honge cia kĩmabũrũri nĩ kwagarara ihoto cia ũmũndũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z. Karũa nĩamenereirie President William Ruto nĩ gũthiĩ na mbere na kwagĩra kĩene gatiba hamwe na kwagarara mawatho ma igoti. Ihinda-inĩ rĩu nĩakinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere gũtetera mũingĩ wa bũrũri arĩ mwena wa mũng'ethanĩro gũtekũmakania kana mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ aranyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno kana ndaranyita. Mũmbi wa Chege nĩegũkinyanĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ na tũharĩrĩria riboti ĩno. Mĩrũrũngano ya Gen Z ya gũtetia mwathanĩre mũrũ thirikari-inĩ yacũngĩrĩirie makĩria ma andũ 60 gũte mĩoyo yao, magana ma andũ magĩtigwo na nguraro na makĩria ma andũ 50 matiũĩkaine kũrĩa marĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Aingĩ ao arĩ mbeũ njĩthĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa agĩkũmithia thirikari ya President William Ruto nĩ gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma kũiga mũingĩ na hahũ. The Ruto regime appears hell-bent on stifling dissent and any enjoyment of civil liberties by citizens. Police have arbitrarily arrested and detained hundreds. Some later released without charges after spending nights in the police cells, and others being arraigned in courts on trumped-up charges, ostensibly to intimidate and inflict maximum fear in the population. Akiaria na andĩki a mohoro, Karũa augĩte maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru mĩrũrũngano-inĩ ya ica ikuhĩ hamwe na thirikari gũkorwo ĩkĩagarara mawatho ma igoti nĩ kĩonereria kĩiganu kĩa ũrĩa mũtongoria wa bũrũri agĩire kĩene gatiba. It appears it's not only the Bible he put down, it's also the Constitution that he cast aside. He cast aside the Constitution and the rule of law. The law enforcement agencies, more specifically, the National Police Service, have blatantly ignored court orders. We have seen arbitrary arrests, detentions, and arraignment in court on trumped-up
charges. Mbica cia maabitha a borithi arĩa mahuthĩrire hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩciakorirwo igĩtamba nenda-inĩ na nginyagia mũthĩ ũyũ honge iria ciagĩrĩire citigana kũmatacũkĩria makinya. Karũa akĩhinyĩrĩria no nginya kĩhoto kĩhanĩke akĩhĩta gũthitanga thirikari kũrĩ honge cia kĩmabũrũri. We are waiting for officers who are known, whose faces were widely circulated in the media. Some even their false numbers were circulated. We will not hesitate to call out these violations on the continental stage and on the international stage, especially in the light of the increased, or rather, of the state having reverted to its default status. When will they be brought to account? Ciĩgiĩ harĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũrũgamĩire, Karũa gũakinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere gũtetera mũingĩ arĩ kĩama-inĩ kĩa NARC Kenya, gũtekũmakania kana mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩekũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno kana ndekũnyita, rĩrĩ kĩama kĩa NARC Kenya kĩrĩga kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ĩno. Whether or not our brother Raila goes to the AU, and we wish him well, that he gets the job, the position doesn't change. He remains here, we still remain a voice. He goes, we still play our role. So our being in the opposition is not predicated on the presence or absence of our brother. Mũthenya wa Raila Odinga nĩaranĩrĩire gwĩthamba moko ũteti kwa ihinda rĩrĩ nĩguo ekĩrĩre kambĩini ya kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa AUC. I'm not going to be very active in Kenyan politics henceforth, as I continue now to focus my attention on the continental campaign. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Riboti ya Mũmbi wa Chege nĩ ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra rĩa mbere ũtukũ wa ũmũthĩ, no ndũgathiore mũtambo nĩ tũgũcemania thutha ndagĩka cia gũtarĩrĩra. Nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na masikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, masikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811 *616#. And it's a lovely finish. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala, andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up, even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
na gĩtĩo kĩnene o rĩngĩ ngakunyita ũgeni tuthie na mbere na marĩa matigarĩte na nĩ atĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩa bunge la wananchi nĩ gĩthitangĩte thirikari ya Kenya igoti-inĩ rĩa Afrika ya irathĩro kumana na ikuũ, nguraro, ũnyitani mĩgwate na ũthũkangia wa indo ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, makiuga thirikari nĩyo yacũngĩrĩire maũndũ maya mothe gũkorwo makĩhanĩka. Makĩaria thutha wa kũneana maratathi ma thitango ici kũrĩ wabici ya mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhĩtĩte gũthingatithia ũkinyanĩria wa ihoto cia Kenya othe arĩa moragirwo na kũgurario ũru nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Rĩu makĩenda igoti rĩkinyĩre mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, mũnini wake Rigathĩ Gachagua, minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki, ũrĩa warĩ mũnene wa borithi Japheth Koome na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi Adamson Bungei. Makiuga aya nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũheana watho wa ũrĩa maabitha a borithi mabatiĩ nĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani. Indicting the following 6 people for command responsibility for the crimes that we have alleged that the state committed. Number 1 is His Excellency William Samoei Ruto, who is the President of Kenya. We want him indicted for command responsibility. Number 2 is the Honorable Rigathĩ Gachagua, who is the Deputy President. We equally want him indicted for command responsibility for the crimes that were perpetrated. Number 3 is the former Inspector General of Police. Number 4 is Adamson Bungei. Number 5 is Kithure Kindiki. And then the Republic of Kenya takes the final responsibility. We want them to be criminally held liable for the crimes that they perpetrated. And we are requesting the court to order the criminal justice system within the Republic of Kenya to subject these people to criminal trial and to subject them to a jail term not exceeding 50 years. Because these crimes were massacre. They were crimes against humanity. Those people who died after post-election violence have never found justice till to date. 2013 the same way. 2017 the same way. 2023 the same way. It is a high time we end it. It is a high time we end it. And as we focus on the liberations of this nation, our forefathers, Akina Jaramogi, they fought for this country. Akina Raila brought us the Constitution. It is our time to fight for the third liberation of this nation. Kambuni ithano iria irakuruhanio na thogori ya maguta ma kũruga marĩa magũrirwo na mabilioni ma mbeca na njĩra ĩrĩ na kĩriga nĩ ing'athirie gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ wonjoria, rĩu anja ya ciũria cia ũrĩa bũrũri wateire mũigana ũtoĩkaine wa mabilioni ma mbeca ĩkĩaga. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ rũhonge rwa thirikari rwa thogori KNTC rũrĩa rwarĩ na wĩra wa kũgũra maguta maya nĩ rũrĩtio rũcokie ciũria ici o ũndũ ũmwe na gũtarĩria ũrĩa maheanire kandarathi kũrĩ kambuni ici ithano. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. I will be very pleased to have. Ni mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ wonjoria na iganda kũrĩa senators maharĩirie gĩikaro gĩkĩ nĩ itenya rĩa gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ngukumio ya thogora ya maguta ma kũruga yatabanĩrio kũhĩtũkĩra ministry ya wonjoria na mũthia Kenya makĩũrwo nĩ mabilioni ma mbeca. Came in from outside the organization. Ona gũtuĩka kamĩtĩ ĩno ĩraharĩirie gĩikaro na kambuni ithathatũ iria ciaheirwo kandarathi ya kũgũra maguta maya, no kambuni ĩmwe tu ya Charma Wholesalers ĩkinyirie kambuni ithano ikĩng'athĩria maseneta aya. Harĩ kambuni ring'athĩirie gĩikaro gĩkĩ nĩ hamwe na kambuni ya Purma Holdings Limited, Shehena Commodity Trading Limited, Enterprise Supplies Limited, Evertech General Trading Company Limited, hamwe na kambuni ya Multi-Commerce Exports. Rĩu masenators magĩkuruhania kambuni ici na kũhitha ũma wa kũra kwa mabilioni ma mbeca. It's extremely important that companies understand that when they are invited to committees, it is an opportunity for them to clear their names. So when they shun committees, they even make the suspicion and what Kenyans are perceiving or confirm the fears of what has been raised to this committee. We need to interrogate purely to
exhaust our interrogations to the KNTC and the suppliers. Imwe cia ciuria iria ciumiriria hindi ya gikaro giki ni uria kambuni ici ciaheanite thogora wa maguta kuri ruhonge rwa KNTC no thutha-ini ikiongerera thogora uyu na makiria ya ciringi 1,000 hari o lita kigina kiria kiarihirwo giothe. I don't want to say which company. I know the name of the company, but I cannot say it now. But through the initiatives of His Excellency, some monies were refunded. And it's not all the companies refunded the money. Some didn't refund. So once we get the original tender documents and then the contract and the increment, the price that was increased, then you will know how much money this country has lost. Let's have a full disclosure so that we can have an engagement with what we know. We cannot engage what we don't know. Kuringana na murugamiri munene wa ihinda wa ruhonge rwa KNTC Lucia Nangwe ukinyirira ri maabitha amwe a ruhonge rwo ni marikitie kuvutwo wira ari ni hamwe na murugamiri wa uguri Amos Kuku, Lawrence Bengato ria ni murugamiri wa ukinyaniria wa kiriu, Bernard Lucheri murugamiri wa Kigena, Jessica Nyamweya uria wari mwandiki wa kambuni ino, udumwe na Anthony Nalianya uria wari murugamiri wa wendia. We would like to know why KNTC doesn't have a substantive CEO for all that long period of time. Substantive managers who were there have all been dismissed. The ones who were mostly in the evaluation committee for the importation process. So currently we don't have substantive event management in place. We only have 2 general managers who are substantive. The rest and 1 HR manager, so the rest are inactive. Ona kuri uguo ciuria ciumiria cia uria aya othe matari moyero makinya ma watho thegia gukuruhanio na ngukumieno. Kamiti ni wegiatha bodi yothe ya KNTC kambuni iria ciendeirie thirikari maguta maya hamwe na ruhonge rwa uthurimi wa ukinyaniru wa indo rwa KEBS gwikinyia mbere yayo ihinda-ini ria thikũ 14 ciukite. Under what circumstances did KEBS declare it not suitable and later on had another opinion that the oils are suitable? There is international market for these goods. I don't know why KNTC should open an LC to a middle person in between, and that middle person adds exorbitant prices. Hadina Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwage. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni athingatite mabũrũri maria magacĩrĩte na maria marĩ na ũthii wa nambere makinyanirie kĩranĩro kĩamo gĩa ciringi tiririoni 12.9 mbeca cia kũgitĩra na kũgacĩrithia maria matũrigicĩirie amu mabũrũri maya nĩmo macangĩire gũthũka kwa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ona thĩ ĩrĩ yothe. Odinga arutĩte ihoya rĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria mĩtaratara mĩerũ ya gũthingata mabũrũri maya marekererie mbeca ici kuona Afrika thiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mogarũrũku ma rĩera marĩ na hathara nene kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndũng'ũ nĩwe na riboti ĩno. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwaka wa 2009 gĩa gũthũrima mĩtaratara ya ũcenjia wa rĩera COP15 mũciĩ-inĩ wa Copenhagen bũrũri-inĩ wa Denmark, mabũrũri ma Rũraya marĩ gĩcunjĩ kĩnene marĩa mathiũ na mbere nĩ magĩire na kĩrĩko na Africa gĩa kũrekereria bajeti ya kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. No kuma mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa bajeti ĩno ya mũigana wa tiririoni 12.9 yarĩ rekererio, mĩaka ĩna thutha ũcio kĩranĩro gĩkĩ gĩtirĩ kĩahinga, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kũmithĩtie kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehire hamwe mamĩnĩsta ana bũrũri-inĩ na mabarũthi ya ũcenjia wa rĩera kuma mabũrũri 22. Yet the offenders themselves keep on using language. They come and use nice language, but that's all it is. The resolutions are passed, they just ignore. So we need to find a way of forcing implementation of resolutions which are passed. I've already had several resolutions. What is needed now is call to action, complete implementation of the resolutions we have agreed, and I'm sure there will be serious resolutions here in terms of funding, in terms of the approach, in terms of the attitude. We must push our partners to open the pass. We're determined to ensure success of the event in Baku. We're looking forward to discussion on ambitious plans, however, backed up
by enabling action. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa maingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ wa marĩa magũmĩirwo nĩ gũthũka kwa rĩera. Kwa mũhiano mwaraho wa gatagatĩ ka mweri wa gatatũ nginyagia gatano mwaka ũyũ, kũrĩa andũ 300 merĩkanĩte nĩ makuire gwata kĩmera kĩa wagi wa mbura kĩrĩa kĩahutirie bũrũri na njĩra nene. Because of the failure to translate the promises into reality, Africa as a continent still has challenges with access to some of the climate finance sources, such as the Green Climate Fund, Global Environment Facility, Least Developing Countries Fund, Adaptation Fund, Climate Investment Funds, as well as the bilateral and multilateral development partners, which are all well-established avenues for accessing climate finance. Kenya has established the FLOCA program that seeks to build climate resilience of communities within the 47 counties of Kenya. Actually, we received funding which we have already disbursed to the counties to implement various activities that are supposed to help in mitigating on climate change. I want to assure you that I will take the route of the late John Michuki. I will clean Nairobi River Commission. I will take the route of Wangari Maathai in saving Karura Forest today, that you will enjoy. So the 141 industry players and many people who we have done through traceability and who are polluting the rivers, Nairobi rivers, you better think twice. There's a new sheriff in town. Odinga ũrĩa ũrahĩtahĩtana na gĩturwa gĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanja ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika arauga egũthingata mabũrũri maya marekererie mbeca ici amu ũthuthuria wa World Bank ũronania Kenya kwa mũhiano no ĩte gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana kĩa GDP gũkinyĩria mwaka wa 2025 mĩtaratara ĩtangĩgathĩkwo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. O rĩngĩ mwĩroreri tũgĩe na mweke wa gũhũmũka hanini no ndũgathiĩ kũraya. Star 423 hash gets DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Nĩndacokereria tuthiĩ na mbere na nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga
nĩ okirire bunge ya bũrũri nĩ gũcerehũra kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatie gũkorwo gĩgĩtũmwo kũrĩ thirikari cia matũra kuma ciringi bilioni 400 nginyagia ciringi bilioni 380. Mateta ma kahiga mokĩte rĩrĩ thirikari cia kaunti itamũkĩrĩte kĩgĩna o gĩothe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu, na aruti wĩra kaunti matiamũkĩrĩte mĩcara ya mweri wa 7 na mweri ũyũ wa 8 na angĩ kuma mweri wa 6. Wahua Ngugi nĩ na riboti ĩno. Motungata thirikari-inĩ cia kaunti nĩ matebebetio nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa kaunti kuma kũrĩ thirikari nene mĩeri ĩrĩ thutha wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 kwambĩrĩria. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie thirikari ici kũremwo kũrĩha aruti wĩra ao mĩcara. Riboti ikiumbũka kũrĩ na aruti wĩra thirikari-inĩ ici matamũkĩrĩte mĩcara ya mĩeri 3 iria igeretie igĩtigwo na mathirĩ ma mĩcara ya mĩeri 2 kũrĩ aruti ao a wĩra. Kũrũmĩrĩra wagagu ũyũ, gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga nĩ okĩrĩire bunge ya bũrũri nĩ gwĩtĩkĩra kũrenga kĩgĩna kĩrĩa gĩgũtũmwo thirikari-inĩ cia kaunti mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Akiuga watho ũrĩa wĩtĩkagĩria thirikari nene gũtũmĩra kaunti mbeca ũrendekithirie ikorwo ikiamũkĩra ciringi bilioni 380 handũ ha bilioni 400 iria ciahĩtũkĩtio nĩ bunge ya Senate. Unfortunately turonire gatheti-inĩ atĩ rĩu ningĩ bunge nĩra reduce iroka 380 na bilioni 380 na example ĩmwe ya Nyĩrĩ nĩ kuga Nyĩrĩ rĩu ĩkũlose milioni 300. Bilioni 300 nĩ mũcara wa mweri ũmwe wa aruti a wĩra Nyĩrĩ. Na koguo rĩrĩa mbeca iratinio irĩ cia counties no ũndũ ũmwe na gũkorwo tũkĩgeria kũraga ugatuzi. Kahiga oigĩte kũgwa kwa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 gũtibatiĩ kũhũthĩrwo kũherithia thirikari cia matũra, kuona gũtirĩ mĩhang'o ya thirikari nene ĩrũgamĩte, kuona mbeca iria ibatiĩ gũtũmwo kaunti-inĩ ũbataraga gũkorwo arĩ ũndũ wa kerĩ thutha wa thirikari kũrĩha mathirĩ mayo. Na twaikia maitho mũno nĩtũheanĩte a lot of lip service harĩ devolution no tũtireka na actions, tondũ kũringana na watho wa Kenya mbeca iria ciothe cirogotetwo bũrũri ũyũ ciagĩrĩire igaywo na njĩra ĩno. Wa mbere mathirĩ meherio, ũndũ wa kerĩ mbeca cia kaunti cieherio, icio ingĩ ciatigara thirikari nene ĩke budget nayo. Nĩ ũrĩtie thirikari nene kwaga kũingĩrĩra mawĩra marĩa gatiba ithukĩire thirikari cia kaunti, akĩheana mũhiano wa wandĩkani wa maabitha a ngirigaca matũra-inĩ. Marenda gũthondeka nĩ tondũ finance bill nĩ ĩragũire maingĩrie kaũndũ kau ga kuga atĩ mangĩenda nginya kũ-punish counties, which mbeca iria irehagwo counties itikoragwo irĩ cia governor, nĩ cia wananchi, na no twende kũgweta atĩ mbeca icio nĩ ciagĩrĩire kũrekererio ikinyĩre mwananchi. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo wa Ngugi. Thutha wa ceceni ya Kameme TV kũmũrĩka makaya ma aikari a itũra rĩa Guthuru Kandara arĩa mariganĩtie na kĩganda gĩa Pasia Oils and Orchards Limited kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩu ũmũthĩ nĩ gũthaganirio mũcemanio wa hinahi gatagatĩ ka arĩmi ene makaya, kambuni ĩno, rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA hamwe na wathani wa matũra. Na Toria Wambui wa Mwangi ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno aratarĩria rũhonge rwa NEMA rugĩte nĩ rũkũheana maumĩrĩra ma ũthuthuria waruo thutha wa thikũ 60 ciũkĩte. Kiumia-inĩ gĩkĩ nĩkĩo aikaria gĩcagi kĩa Guthuru Kandara marũrũnganire magĩteta nĩ kĩganda gĩa kũhiha makorobia gĩa Pasia Oil and Orchards Limited kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩonereria gĩko mĩgũnda-inĩ yao. Kũrũmĩrĩra mateta maya, gĩikaro kĩa hinahi nĩ gĩtabanĩtio gatagatĩ ka anyiti itemi gũkũ Kandara, kwanjia o rũhonge rwa NEMA Murang'a, mũmbunge wa Kandara Chege Njuguna, arĩmi o hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NEMA Sara Waruo Mũrĩithi augĩte nĩ megwĩka ũthuthuria ũrĩa maumĩrĩra mao makaheana riboti thutha wa thikũ 60. Rũrũ ĩrĩa nene mũno ya NEMA nĩ kũ-ensure atĩ gũtirĩ pollution ĩrathiĩ na mbere.
arĩmi nĩ maugĩte pollution nĩ yekĩkire na nĩ tũkũ assess nĩgetha kũhakikisha kana nĩ gwathire ũguo na tũthiĩ na mbere ta NEMA gwĩka monitoring o ũrĩa twĩkaga kwa advise kĩganda kũrĩa tũngĩona ta kũrĩ na any pollution irathiĩ na mbere tũkamera ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩka na kũruta wĩra thĩinĩ wa mazingira matheru. Kambuni ĩno nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ makoretwo magĩte gĩko mĩgũnda-inĩ ya aikari gũthingithia nyũmba nginya igatũka, macini cia kĩganda gĩkĩ kũnegenera aikari na kũrekereria kĩhera kĩũru. Makiuga ũthuthuria wekwo nĩ ataaramu a NEMA mena ũma nĩ ũkũmohora thitango ici. Haha makiuga ona makoretwo magĩteithĩrĩria mũingĩ mwena ũyũ na njĩra ngũrani arĩ hamwe na kũmahe mawĩra. Kitu cha kwanza ambacho huwa tunafanya ni kujaribu kuleta vijana wa huku waje wafanye kazi. Na one thing that is also very important to us is kuongeza ujuzi wa wale vijana ambao wako hapa wajue haswa mashini zetu zinafanya kazi kivipi, ndio mwishowe hata wao wenyewe wanaweza kuja waanzishe kiwanda kama hiki ama wakuwe wasimamizi wa kiwanda kama hiki. Mũmbunge wa Kadracage Njuguna augĩte nĩ megũkinyanĩria ũiguano wa mĩena yerĩ nĩguo hatikagĩe ũkũrĩra. Ithuothe nĩ tũranidi factory ĩno gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũrehire mawĩra mega na no ĩgũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ciana citũ na no ĩratũgũrĩra matunda maitũ. On top of that, arĩmi aitũ nao tũmathikĩrĩrie gĩtũmi nao nĩ tondũ tũtingĩikara na health njũru kana tuikare nyumba gũtuĩka nĩ iramomorwo nĩ kĩganda. Tuzungumze na tufanye kazi pamoja. Wakulima wanahitaji factory inahitaji wakulima. So yote nafikiri hakikisho letu ni kwamba ofisi yetu itamediate na ita make sure mambo yamezungumziwa na tumeafikiana. Tuiguithania within 60 days nĩtũgũkorwo twagĩanja na nĩguo arĩmi mateithĩke na kambuni ithiĩ na mbere na gũthondeka biacara. Daniel Karugi ũrĩa ũrũgamĩrĩire arĩmi a gũkũ Nguthũrũ augĩte nĩ marehoka ũndũ ũyũ nĩ ũkũgĩa na kĩhonia. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Kũrũmĩrĩra mateta marĩa makoretwo kuo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩonekana kũrugũria werũ tabarĩra anarugũria hau kabere arĩ mũnini wa president na ingĩ ciacio iria ciarugũrĩtio nĩ president wa kana Uhuru Kenyatta. Rĩu thirikari kũgerera mwaria wayo Isaac Mwaũra nĩyumĩrĩtie gũtetera president. Kũringana na Mwaũra, kũrugũria tabarĩra ici ikereka rĩa kerĩ nĩ kĩonereria thirikari nĩ ĩrarũmanĩrĩra nacio kĩmbeca ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Njuguna aratarĩria. Now this road has been launched by the President William Ruto twice. Mbica ici cia Kenya makĩgeria gũthathaũra tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza iria itarĩ ciakinyanĩra nĩ ndereti ĩroneka kũiyũkio na ũritũ nĩ ya Kenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte thirikari ĩcoke baranginyo gũtarĩria ikinya gwa ikinya gĩtũmi kĩa harĩa tabarĩra icio ikinyĩte mĩaka-inĩ ĩrĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza. Tunaona watu wengine wanaleta uongo, sijui hii ilitendeka. Hilo ni jambo ambalo tunataka kusema vizuri sasa leo hivi. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra akiheana ithabu rĩa tabarĩra ici arauga nĩ harĩ ngũrani ya kũrugũria, kwambĩrĩria na gũthũrima, akiuga hatirĩ handũ thirikari ĩtete ikinya amu tabarĩra cia thirikari nĩ ndiganĩro ya thirikari gwa thirikari. Mimi nilikuwa hapa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2017. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Sasa nimerudi hapa tena na nitaweka tena mpango ingine ya hii Water Stadium Makueni County ambayo ilikuwa na 1500 capacity stadiums. Sijui kama tunaelewana. So what is the need of having a project that is not complete and yet it cannot serve the purpose? So when you have it relaunched, when you re-engineer it again, when you redraw the plans, there could be headwinds in anything that we do in life. So I think it is very noble. Ciũria iria Akenya makoretwo makĩũria nĩ kana tabarĩra iria ciarĩ manifesto-inĩ ya Kenya Kwanza ĩkĩiyũkia thirikari ciothe hamwe no ciorotwo na bajeti yacio ĩtarĩrio. Haha Mwaũra akiuga gũtirĩ mbeca ciogometio ona kana ikaungumio. Kwa hivyo wale ambao pengine wanazunguka huku wakisema miradi,
Mradi ukianzishwa unaanza, haujaendelea, ndo mwanzo. Ni kusema kwamba tayari mikakati ipo, ni kama kugurumisha gari. As you can see here, this is our main gate. This is the main gate. We have our contractors here. The contractors are building. Those are our aquaculture researchers over there preparing to do some research on fingerlings from Lake Victoria. That is our Nile Perch. That's our Nile Perch lab. Mwaura arauga imwe cia tabarĩra ici itiagathĩkĩirwo kĩgĩna kĩiganu na nĩkĩo imwe ciacio ciarũgamire agĩtetera President Ruto na kuga ciĩranĩro ciake kũringana na kĩoneki kĩa bottom up irio muoyo. Ni jukumu la serikali yoyote ambayo inakuja mamlakani kuendelea na miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa hapo awali, kwa sababu serikali ni moja, tawala ndizo tofauti. Lakini wale ambao wanaofaidi ni Wakenya wenzetu. Kujeni tusukume barabara ya Mau Mau, kujeni tusukume mambo ya chai, kujeni tusukume mambo ya kahawa. Come, we work. Tuachane na mambo ya siasa. Kũringana na thirikari, tabarĩra 8,000 nĩcio ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya kana ya President Uhuru Kenyatta na itirĩ ciarĩkĩrĩra. Mwaura akiuga thirikari ya President Ruto tiugo ciĩretha na tabarĩra ici, ĩndĩ nĩ kũhingia wendi wa Akenya. Hamwe noguo, Mwaura nĩorĩtie Akenya kũhe thirikari mweke wa kũruta wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire, agĩtarĩria President nĩ harĩirie kũhingia na gũkinyanĩria maũndũ marĩa mũingĩ ũratetia. Hii mambo ya kila wakati jambo lolote ni pingamizi ni namna gani? Jameni, hata kama ni wewe utafanya kazi namna gani? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami, nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya *811 *227# wĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Siraheli sindonyo, siraheli sindonyo, wageko wageko agadia otobetono Vale hago kokoya yo kalai kwa kwa DSM Place for floor. Tokana gatho ne kuduta hate kaine. Karibu sana nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitana nawe tukagoca Ngai hamwe tugakũngũĩra mawĩko ma Ngai tukariganĩrwo nĩ stress tukariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ. Na hero bogo guthakira haha. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrogwo Ngai the mwana na roho mũtheru.
Na gĩtĩo kĩnene rĩu njĩtĩkĩria ngũhungure iharo-inĩ tũmenye nakuo maũndũ matinda atĩa. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kĩrabu gĩa Kenya Police Bullets nĩ kĩgatĩire tigiti wa semi-final mbĩtĩka-inĩ iria irathiĩ na mbere cia Sekafa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, ona thengia wao kũhotwo ngucanio-inĩ ya ũmũthĩ na mbaũ 2-1 magĩthaka na timu ya CBE. Police Bullets megatĩire tigiti ũyũ marĩ namba 2 gĩkundi-inĩ kĩao na pointi 4, kuona mahotire ngucanio ĩmwe tu na kuma Kabati ngucanio-inĩ ĩngĩ ĩmwe, na rĩu magacemania na timu ya Simba kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania ngucanio-inĩ ya semi-final. Mbĩtĩka ici nĩ cia gwetha tigiti wa kũingĩra ngucanio-inĩ cia CAF Champions League mwena wa airĩtu. Gacunga mwera nĩ ũndũ wa mbica icio na thauti ĩyo ĩtaraiguĩka wega. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩrabu gĩa Shabana nĩ gĩkĩranĩire ngirimiti ya mĩaka 3 na kambuni ya Kamari ya SportPesa, ngirimiti ya mũigana wa ciringi milioni 75. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo rĩrĩ itigarĩtie thikũ 2 tu ligi ya FKF Premier League ya kĩmera kĩa mwaka wa 2024-2025 yambĩrĩirie, na Shabana mekũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩa timu ya Gor Mahia na Murang'a Seal arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩno ya SportPesa. Very nice. One thing I'm sure is we can get it to 7. We look forward to this new partnership with SportPesa. I want to promise you that a Shabana fraternity and a community and with our club, we will deliver. And because of that, we said we are not calling this a sponsorship rather than a partnership. I think Shabana to the list of the clubs or partners that we have, I think is a huge milestone for us. So on behalf of SportPesa, I want to say today, Karibu Nyumbani, and as a brand, we'll work with you. Thank you, our brothers in SportPesa, to have this partnership with you people. Tafadhali, hii pesa ikikuja, tuilinde. You know, now that money is there, vultures from all over will walk in and we'll be having endless fightings. But I can assure, as long as I'm the patron, there will be no fightings in the club. Mũtwarithia wa ngari cia safari rally Tinashe Gatimo arĩ na matanya ma gwĩka wega mahenya-inĩ ma ngari ma Nakuru Motorsport kĩharo-inĩ kĩa Rift Valley Motorsport Club. Gatimo ũrĩa nĩ wa mĩaka 20 akahũthĩra ngari mũthemba wa Subaru Impreza GC8 na agateithania na nyina Caroline Gatimo hĩndĩ ya mashindano maya. Ihinda-inĩ rĩrĩ Gatimo arathiĩ na mbere na meharĩrĩria make mashindano-inĩ maya. I'd like to continue participating in motorsports and continue to grow from there and learn as much as I can, and along with my university education. To Shell, thank you very much. They sponsored us for the WRC Safari Rally in 2024, and they continue to sponsor us even in the other events with fuel. And it has been a big help because fuel is one of the biggest costs when it comes to motorsports. So it's an amazing thing that they've done for us. And in the future, I hope to continue working with them and to continue flying the flag high. But now the Shell V-Power, we use around about 100 liters per autocross event. So there's no way we ever you can't use any other fuel. If you need the power that is the performance that you need from those events and for you to perform, to become number one, you've got to use Shell V-Power. Na kũgina kuo Chelsea marambia thabarĩ ya gwetha tigiti wa makundi ma gĩkombe kĩa UEFA Conference League ũtukũ wa ũmũthĩ rĩrĩa megũcemania na timu ya Servette. Chelsea maratanya kwandĩkithio hotani ngucanio-inĩ ĩno thutha wa kũhotwo wikendi hĩtũku ngucanio-inĩ ya ligi ya Ngeretha nĩ kĩrabu kĩa Man City. Chelsea maingĩrire kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ thutha wa Manchester United kũhota gĩkombe kĩa FA na makĩoya ithenya rĩa Chelsea gĩkombe-inĩ kĩa Europa. Ngucanio ĩno ĩkwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ.
We try to win all the games that we play. The other day against City, I think the intention was not to win the game. We tried to win that game. We were quite close in terms of score many different times. And tomorrow is a game that for sure we're gonna try to win, and hopefully we can win and start tomorrow winning a game in the official competition. I'm not working with 42 players. That is something that from outside. I'm working in this moment with 21 players. Today's session is with 20 players. Yesterday's session was with 21. So it's the other 15 or 20. They're training apart. And in USA we had 26 or 27 players. Na mwirori mwende maundu mothe ni marikirira hau niho tugutirihira mutamburuko wa mohoro tukwa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa we kunyitanira nani njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko hauma Nyambura wa Musha ugino tukumwega Ngai akurathime. Meme TV, muthegi wa ruriri.